Muruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Faruthi kugerera 0798 008 008, kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Rodotiro ebogai ni mashokio Morea waneka mwadi nyondo wito Wera muthirua mutharafa Gatweka shiariro riorea darie Thakame ya muro wegekera Mwishoke nireko itogai Rehu tumabone wega waku Tugabero kama eme mwoyo Nikutia Gutadaye Gutogeria mwathi Dinagafo Wego wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Nishia tene
naidewito Dunasia mutamayo wagethaka Gishari vanyo nairia sia mugoda Reuno hotewo witafafa Yumwe wagai a shiranero Gete kamwanoro oguto Dieni gatho mamurugo Nikutia Guvadaye Gutogerie muavi Dinyagatho Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Nesia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Haria haregeku gatora muoyo Odweta getonga thine waku Irathimo ciothe niegegwatira Murugo mucamo tagathira Mugaruri waro yomirwito Reuto inagarwebo rurishama Mugabo wairomo shitonewe Nikutia Guvadaye Gutogerie muathi Dinagavo Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Nesia tene Nikutia Guvadaye Gutogerie muathi Dinagavo Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumuathani Nesia tene Gaturume ka uthingu ni twakwambarari na twagutia na twakugosha na twakunenehia thiini wa kigongona-ini giki na gitungano gia theru waku ugaturume ka uthingu twerekereria na kuri hamwe na ndungata yaku Mwathani tukiariria andu aku reke kigongona giki gitikirike o iguru ria gatatu gaturume ka uthingu nayo miario na ciugo iria tukurekereria cingire ngoro-ini cio na meciria nigetha kugie na ugaruruku na kugie na uhonio na kugie na gukurwo nayo anja na umithio wa miturire wao wibonekane gaturume ka uthingu ngoro iria irigitwo kuria igwika kuria iguthie na kuria cikwerekera reke igie na anja muthenya wa umuthi naguo tatu waku mutheru ukorwo hamwe na ithui riua ria wega riarire ngoro cia andu aku na we Ngai wohoraga andu aku macegera na macoki mothe wohore aria mohetwo gaturume ka uthingu na rio ritwa riaku ritio na ria mbarario na rigoco nigetha kumenyekana wi Ngai nayo mihomo yaku umirekererie nigetha kugie na muoyo na kugie na anja na kugie na kiumira na riumirira na solution ya maundu mothe makinyereire ndungata ici ciaku Ngai kiugo giaku giokire tugie na muoyo na twagia na muoyo tugie na guokona reke gituike muoyo muthenya wa umuthi na nigetha gitutongoria na gitumenyerere o nginya turirikia tabarire ino Mwathani no rio kauthikiriria tabarire ino gaturume ka uthingu kwibutuko kwi muthenya aria mekuraya na gukuhi aria makamithikiriria rucio rucine kana ndagika ino kugia na muoyo kugia na anja na kugia na kirigiriro thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Roho Mutheru nikio twahoya
na twagutia. Amen. Amen and amen and amen. Thank you so much muthikiriria wa Baruthi wa Thayo TV. Ngatho nyingi muno makiria turacokia. Amen. Ni undu wa gukorwo ri hamwe na ithui. Mĩarahuko ya muthenya wa umuthi tukaiga tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku. Thank you muno kuri we ureketie guka muthenya wa umuthi ngaturathimwo hamwe mĩarahuko eno. Amen. To God be the glory. No atugitirite aria marwarite na makahona. Ngai witũ amũkĩre ũgooci. Amen. Amen. Yes. Alice Buyo yageithĩka mwena mĩrĩ wa Njiko na mũndũ gwĩtwo wa Sheke na Sarah Raymond mũgatũigua kiugo kĩa mogwati na maumĩrĩra ma kwaga kũrekanĩra. Yeah, ndoka ndĩ mũhonoku Baruthi. Amen. Na ndĩrenda kwĩra andũ aya Ngai he ngoma ĩtoretie akristiano kana roho ũtoretie akristiano no kamaingĩria thĩinĩ wa mogwati na maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na makakira makambia gwetha maũndũ maingĩ na gwetha njĩra nyingĩ nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ thĩna ũyũ waumire kũ ndio kana ũrĩa wekora in a scenario and you are not understanding thĩna ũyũ umĩte kũ ũgekora nĩ ũragera maũndũ moritũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũhingũra andũ maitho kidogo nĩgetha mahote kũmenya thĩna witũ wĩha maumĩrĩra kana mogwati ma gukorwo utai na unforgiveness. No menye Baruthi forgiveness yambagia na kindu gĩkaga unforgiveness yokana rĩrĩ na kindu gĩtagwo ruo. Koguo no nginya ukorwo ni uragera kauruo-inĩ kaundu fulani gagatũma mũtũrĩre waku ukorwo ndũrĩ na ihinda rĩa kũrekania. Ngwenda tuthomere tu kiugo kĩmwe gĩa kũhingũra kiugo kĩa ũmũthĩ. Ephesians 4 kurutia mweri wa 26 nginya 27. Ephesians chapter 4 26 nginya mweri wa 27. Nigetha tukiingira uhoro wa unforgiveness. Unforgiveness ni kwaga kurekanira no gakorwo he undu ruo ugereire kana undu murito ugereire kana he undu wikitwo murito muno na gukaga kindu gitagwo ukaigua ni akira haria hakwiyuriria na ni akira haria hakuga ni ndaremo makinya maria mangĩingĩka. Tuthomere Ephesians 4 kurutia mweri wa 26 nginya 27. Ephesians 4. Chapters 26 to 27. Mwarakara mutikehie. Mutikare riũa rĩthũe mũrĩo na marakara. Nĩ ũndũ kĩ? Ona mutikanahe mũcukani kamweke. Koguo unforgiveness nĩ heaga Saitani kĩ? Kamweke. Ndenda kuonia andũ mũrango andũ matarĩ makũrana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na matarĩ mamenya atĩrĩrĩ nĩ haha ngoma. Baruthi ndũrĩ ekora kaũndũ-inĩ kana mũndũ wa Ngai agekora kaũndũ-inĩ gaka atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũthingu, mũndũ nĩ atwara na Ngai, mũndũ nĩ arahoya, mũndũ ũyũ nĩ maumiranĩtie ngoro na Ngai na ngoma amwethete marima mothe akamwetha njĩra ciothe akamwetha igũrũ rĩa maũndũ mothe no harĩa mũnyitĩra tondũ mũndũ ũyũ na rĩngĩ arakararĩ nĩ arekaga ĩthiĩ no marakara mangĩkĩra harĩa magĩrĩire marĩ ha kĩndũ gĩtagwo unforgiveness na marĩkia kũrehe unforgiveness ngoma akagĩa na legal ground ya kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nake ngari ĩngĩingĩra nyũmba ĩno rĩ either ĩkũhararie either ĩkũrenge mũmero either ĩgũtuange magũrũ either ĩkũruta maitho either ĩkũruta iromo either ĩgũtuange moko. Koguo hĩndĩ ĩyo ngoma ingĩra mũtũrĩre-inĩ ũcio ti korogwo warogwo no rĩrĩa agĩa na access ya mũtũrĩre waku nĩ amenyaga now I'll deal with the destiny of this person. Ndĩna ũhoti na ndĩna maigĩrĩra ma kũhota kũrũa na destiny ya mũndũ ũyũ kana rũciũ rwa mũndũ ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ngwenda kũiga ũndũ ũcio nĩgetha andũ mahote kũmenya atĩrĩrĩ atĩ unforgiveness nĩyo ĩtũmaga ngoma agĩe na mũrango kana access thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na hĩndĩ oka ndũnagĩa na chance ya kũmenya ngoma nĩ aingĩra tondũ gũtirĩ mehia weka gũtirĩ handũ wathi kũrĩa arogika nago kana gũtirĩ maũndũ weka mangĩonania atĩ ngoma nĩ agĩa na access mũtũrĩre waku no kĩrĩa kĩahingũrĩra ngoma mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo unforgiveness thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ warakara rĩ ndũgatukithie ũtarĩ mũrakarũku nĩgetha ndũkae kũhe Saitani kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩrenda ũtũthomere ciugo ici na ihenya ũtũthomere thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 2 kurutia mweri wa 10 nginya 11 just one verse
nigetha andu angai mahote kwamba kunyita foundation ira ndenda gwikirwo muthi nigetha tuingire the consequences of unforgiveness. Akorintho wa keri igere kurutia mwari wa 10 na wa 11 is 2 verses 2 thiini wa miturire itu. Mundu uria mungirekera ona ni ndamurekera. Mundu uria mungirekera ona ni ndamurekera. Naguo ndu uria ndekanire ri hangikorwo ni hari undu ona uriku wa kurekanira undu ucio ndaurekanira ni undu wanyu ndi mbere ya Kristo. Koguo baruthi kurekanira gwaku ni uhotaga kuhonia ngoro cia andu na rucio rwa andu. Gwenda tuthomere thiini wa mahoya ni mahoya ma Jesu Kristo ari tumagikora Jesu Mathayo 6 kurutia mwari wa 14 nigetha mundu wa Ngai ahota kumenya hindi arutwo Jesu merire Jesu atiriri Jesu tufundithie kuhoya ta ciana cia Johana nigetha mahoya maitu magie na aspect magie na hinya magie na uhoti na magie na anja nigukorwo mungirekera andu hindi iria mamuhitiria ona keitha wanyu uri uri iguru ni ari murekagira hau kienda no mungiaga kurekera andu mehia mao ri ona keitha wanyu ndari murekagira mehia manyu. Koguo kuri andu maherete na matie marekero baruthi ni turari na mahoya manene ma kuhera January no kuri andu matari marekerwo tondu ino ni itagwo the consequences of unforgiveness na ngoda gukunia maundu rita ria mbere tuona warakara ndukahe ngoma kamweke no mye urerwo tiri no etikirio kurakara no kurakara gwaku kugia na kindu gitagwo forgiveness. Kwaga forgiveness thiini waku ri ni kuhinguraga murango wa mucukani thiini wa muturire waku. Na Biblia yatwira atiriri thiini wa Mathayo 6:14 nake ithe witu nawe ongerekera muru wa thoguo ri nake ithe witu ria wi iguru ni agakurekera ware mwone kumurekera ri nake ithe witu ria tutungatagira ri ndangihota gukurekera. Hane ho ngoma aiyaga kanitha maiyo hane ho ngoma ahotaga mwiri wa Kristo na hane ho a Kristo ingi maremagwo guthi na mbere thiini wa miturire ya kiroho na gukagia na downfall ya destiny ciao na rucio rwao rukaga kuonekana tondu matinamenya haria ngoma amahingurira murango thiini wa muturire wao. Undu ucio niho twacoka twathoma kiugo giki ati hindio Paulo akiuga atiriri ndamurekera ri Ngai witu ni arikiti kumurekera. Baruthi no uturia mundu kioho-ini turemetwo ni kumurekera ukamuturia njera nikio Biblia yuga my servant are my advocate nigetha kugie na aja na riumirira ria miturire itu. Unforgiveness itumaga mundu uri ungi agie na njira na agie na kirathimo. Unforgiveness ne hithaga kirathimo kia mundu uri ungi no wage kundekera baruthi umuthi muturire wako haragane no wage kurekera mutumia waku muthuri waku mundu age gukurekera wage kuhika mbona apokea sifa sana. Naona kwa jadu matiganaga na grudge matiganaga na rumena runene muno matiganaga na ciugo njuru muno no uture na marriage ituraga na ruo na ndui ruo ruraumaku no uture na maithori na ndui maithori maraumaku indo ciaku no iture ihuru njokaga na ndui kura irahu njokera tondu he mundu uturaga ngo nderia gwitu kanitha-ini rekereria mundu urakua mundu wa kilo 90 kana kilo 75 uture nake miaka yothe na ruo na maithori na kieha na rugatura thiini wa ngoro yaku no uria wakuhitiirie ni akire atia ni athire na mbere. Umuthi ndienda twaranirie nawe baruthi kindu gitagwo atiriri ya kwamba the consequences of unforgiveness kana maumirira kana mogwati makwaga kurekanira angikuhe kindu mundu wa Ngai kaba kuhitirio gukira kwaga kurekanira baruthi nanyita kiyo kiu kaba kuhitirio kuri kwaga kurekanira kuri kuhitirio no uige mirigo yo na ihenya no kurekanira kubataraga gutua matua kubataraga Ngai aingirire thiini wa muturire wako tondu hau no ngoma atekagira advantage for every human being ona andu ingi makuamite hau andu ingi maturite gituamba-ini kiu kia kwaga kurekanira ni kirito tondu gituraga kurekia it is not easy na hano ndenda kwira andu a Ngai atiriri he maundu ndenda turore okorwo ndenda gutwara na time nigetha andu a Ngai tuhote kunyita undu umwe. Unforgiveness the consequences ugwati umwe haria yatwira atia Mathayo 6:14 mwari wa 14 mungirekera aria mamuhitiirie na kithe witu iguru ni agikatia no mwaga kumarekera ithe witu ndakamurekera. So unforgiveness kiria irehaga unforgiveness is a sin. Wa mbere umenye unforgiveness ni mehia totharia ni mehia ta kuragura ni mehia ta kuragana ni mehia ta maundu na wajita gwisi nikio Ngai ikirire unforgiveness category ya mehia
na akimekera thini wa kategori ya mehia ri na ngoma akimenya itua a Kristiano maremagwo ni gutua na ihenya ri ni itua ria unforgiveness. Na andu ingi matiwe ni mehia. Andu ingi matiwe ona matikera spire gondo ucio uko ni mehia. What do you say? Ona makigwetha mehia maria mangi matigwetha gocio. Ajira atiri ndungata ya Farothi ndungata ya Ngai niki giatumire Jesu akibundithia arutwo ake amere atiriri ciugo icio akimarekereria tondu yo makora Jesu amwira atiriri tubundithie kuhoya nake Jesu amwira rira mukuhoya hoyaga yu ithe witu ri iguru ritwa ria kuria muru uthamaki waku uke o ria wendete we ko guku thi o tare wikagwo ku utuhio muthirio citu cia gutuigana no twehere mehia maitu o toria tuohagira aria matwihagisha na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia hotohonokagie uruini ni undu uthamaki ni waku ona kugocwo ona hinya ona kugocwo tene na tene atarikiti kuga imenire agioka muhari wa 14 akiuga atiriri inyuothe mundu uri ukarekera muru wa ithe ri awa witu uri wa iguru ni akamurekera no wothe ukare mundu kurekera muthuri ucio wa mwikirie cio maundu macio ri muthuri ucio wa muteire na ciana ri muthuri ucio wa mubitireire ri imagine muthuri ararite kwa murata kuo na Ngai arenda murekere tondu unforgiveness is a sin kana ukamanyita na mundu na Ngai arenda murekere kaigua ngoro ni irenda no mwire ndu na hinya ngirike abdu waingirania wega muno mwire ndu urenda kumurekera tondu waku kurekera ngigwesa no ngoro ndi na hinya na ndio ndenda kwira andu a Ngai unforgiveness ni mehia na hindu mehia kiria mekaga it will separate you from God egotigithukanagia na Ngai unforgiveness o uria mehia maria mangi magotigithukanagia na Ngai kuguthema we na andu ingi utarekeire no gwo wi kuraihu ruwa kikoro twahitani nawe ngihitania na maino ma Randi ngihitania na Alfred ngihitania ru ndi kuraihu muno na Ngai gap yakwa na Ngai nikio ndiraga guku kai Ngai ahoyagwo kai Ngai uria ahoyaga katari ahoyagwo na andu aria angi twi Saudi Arabia na andu aria angi Ngai ni aramekera twi guku Kenya na turaruta wira omwe andu aria angi ni ndirona umithio wa wira wa moko mao niiri nikiki ha thina wakwa wiha thina wa muturira wakwa na nikio Ngai erire Kaini akimwira atiriri niki gia kurakaria korwo waruta igongona o toria Abiri aruta ri ona we ndungiagitikirika no ni tondu wa ndu ucio ri uria muru agwetereire murango-ini na muingira no marakara maingirire koguo marakara uria Ngai arikia kwira Kaini uria muru agwetereire murango-ini no marakara maingirire thina wa muturira wakwa arikia kuingirwo thina wake ri no kuraga oragire muru wa nyina na arikia kuraga muru wa nyina magieherio thina wa presence ni ya Ngai na kirwo kuma muthi agutura ururaga na hani ndenda gukwira mundu wa Ngai unforgiveness rehia ya unforgiveness is like the other sin thini wa muturire-ini waku na nikio wonaga maundu maya mangi no uhote gutiga no utige njohi no utige thigara no utige gucambania no utige kumena andu uguo tuhu no kurekera ni igwa mundu uyu ati nie thie na wega no umenye nie kiundu kiu nikio giki ndagutigira Ngai ucio ti mundu wi saba oroiga uguo mundu utangirekanira ngitiganira uguo Ngai ndiona Baruthi tare kanitha gwitu Sunday ngiuga kire gitunya mundu authority na power ndaugire kaba atumia matiga gutigira muthuri Ngai Ngai ni akomoraga kana maingate kuraya na mucii tondu watigira muthuri Ngai watiga bitterness kaba umuhure higire go nderaga andu kanitha kaba guthe muthuri ucio ici cia mwaki mucirage macio mangi gukira kumwira atiriri na mandagutigira Ngai kwira muthuri ndagutigira Ngai kana mutumia kana ciana no anina destiny ya mundu ucio na no amuiga kuraya na Ngai na ne ndakwira mundu wa Ngai unforgiveness is a sin ni mehia na makuiga kuraya na Ngai na nikio ndu mauragia ati Kai Ngai uyu athire ku ati Kai Ngai gwathire ati ugikira kari yote uyu ndagwikire ugikira Jehova niki giki ndagwikire ukirorothio na kungi warora muturire waku ri gutie mundu uhitiri warora muturire waku gutire mundu wagucani nake no muturire waku nduragacira muturire waku wi kuraya na irathimo aria angi magicokia mahoya ngatho ni undu wa mahoya ma Januari we ni guteta urateta mbere ya Ngai ati Ngai kaini hoyaga neta muthuri uraiguire mitambo-ini akiuga kai aronire neta hoyaga Ngai wa mukuru tondu andu ake othe ni macokeirio mahoya riu araugire guthi ne mukuru araregeire arauga ati ahoire Ngai kuria rugongo Ngai ndaramuigua no wa mukorari aturite ni arumire muriu
na akirega kurokera sani yake piu tondu etire sani yake makira ciari sani yake agikimwira nie ndi Mugikuyu na ndi wa mbari ya Ng'ania kuguo tugithi baba wa mathi nake kuria agikirwo riu ndungikiruta igongona tondu rutete mburi yake ama riu ithe ameneire murio hau no kuma uto ni muhonoku ri maundu make makiambia guthuka no ororia atiriri ni mehia mariko maya njikite Ngai ni atio njikite mbere ya Ngai ni kindu gitagwo unforgiveness ikuiga kuraya na Ngai unforgiveness eheragia ngwataniro yaku na Ngai unforgiveness kwaga kurekanira gutumaga Ngai aikare haraya nawe thiini wa muturire waku undu ungi wa keri baruthi ni kindu gitagwo the Holy Spirit roho mutheru wa Ngai ni kwehereheraga angikorwo he kindu kininete anabii aingi a Ngai na nduhunjia aria manatorana na Ngai ni unforgiveness na thina baruthi roho mutheru angehera ndungimenya roho mutheru no ehere umuthi ukamenya Dithemba ni athire Roho Mtakatifu ameondoka lakini hautajua utaendelea kuhubiri utaendelea kufanya hii utaendelea kutenda mambo haya matunda nimo magatuonia kiria gi thiini waku maciaro nimo magatuoni kana roho mutheru ni aturaga thiini waku thiini wa muturire waku ya kwamba nigma mundu wa Ngai niwe heirio no gaturithio no ririkanaga maumirira ma unforgiveness yeheragia ngwataniro ya mundu na Ngai thiini wa muturire wake na ni njui ni kuri andu aingi moragia nie ti kwihia ndehirie nie ti kurumana ndarumanire nie ti waganu ndekire nie ti Ngai ndatigire no he kindu njiguaga ndikeheria thiini wako andu aingi magua tondu ira ndiahunjagiria andu atiriri rocket your office thiini wa ibada ya lunch hour when you rocket your office ni haria grace ya Ngai irutagira wira thiini wa muturire waku na yo grace ya Ngai ni utugi wa na gwe utugi wa Ngai ni roho wa Ngai na gwe roho wa Ngai ehera thiini waku uremagwo ni gwika uria wekaga tene nduhiuhaga kumenya tondu kiria gitumaga kuri andu manahengwo ni ahunjia akauga ndigacoka kanitha no mia kanitha ni wa Ngai Jesu na roho mutheru ucio no mundu ni prefect unengeretwo haria atongori kana ndereba unengeretwo githukigongona Ngai wahetania nake wahetania na mundu amena kanitha wahetania na mundu wamena Ngai that means ni uthuire Ngai na ni uthuire kanitha mundu wetha gatuka excuse kani gakweherera Ngai na okiambiriri kionana ni atiriri baruthi nduokite kanitha ni undu wa Ngai wokite ni undu wa andu tatareke ngumaki dino twaragia nake ira turera na atiriri andu aingi makagotha makiwa matuine ni undu wa ihiko by the way gicunjia kia 85 hari 100 ndumorie aiya mebita muno na ex yao na ni matigania miaka 10 nona 40% ya andu ni bitterness kuwatara mundu ucio kwa goneo ukamenya mundu ucio reke ndaria mweheria ndaria mweheria thiini wake na ndathire na akihikania kana wathire na agisurvive no ruo ruria rutieraga thiini waku na ngwire baruthi ma tondu urugamagira timu ino yitu ndukanatige Ngai ni tondu wa mundu ndukanatige utungata nginya ni pastor wanyu atiriri baruthi nie nawe ri ngurani niki ndina higo inya wina igiri ndina mato matandatu ina meri ngiago ni maundu uria marakugia we okigio ni kuri handu na guku ugithigio ni uria guteithia andu ngiguo ni project na ndi agio uria ngoro gwika ati na ni ndi agio kuwo ndi muhoi muoyo tawe kiria twikite tutiganite tu o kindu gitagwo anointing kindu gitagwo assignment no anyita undu ucio tutiganite ni kindu gitagwo assignment na nikiwonaga wahota kuona muhunjia ka kiundu ukarigwo no ngoma kana wa Ngai no uririkane atiriri no mundu nuri wano wagirire kumenya atiriri thiini wa muturire waku nigetha Ngai ahota gututeithia iguru ria maundu maitu na iguru ria miturire itu twathoma thiini wa Ephesians tumathomire Ephesians chapter 4 nitiona makiorio na WhatsApp ini tuthomire Ephesians chapter 4 26 to 27 na Mathayo twathoma ithathatu kurutia mwari wa 14 nigetha tuhote guteithania na Ngai witu ni akumurathima thiini wa Kristo Jesu na twacoka twagithoma thiini wa ibuku ria Akorinitho wa keri igiri kurutia mwari wa 10 na wa 11 ici nicio ciaragia uhoro wa kindu gitagwo forgiveness and unforgiveness. Kuguo Biblia ya Mathayo yatwira atiriri ndukareke marakara maku maciare mehia na mumehia maciare kari ngoma ni ahota kuhingura murango. Kuguo ri ngoma no agwethe for many years agwethere njohi-ini agwethere waganu-ini agwethere mehia-ini mothe age
arahore mundu uguka ukurakaria o nigetha ngoro yaku yarakarari ngoma agia na kindu gitagwo access ya your destiny, your career and your vision. Na ni ndenda kwira mundu wa Ngai twaria kindu kia mbere, unforgiveness irehaga, it is a sin, ni mehia na maseparataga mundu na Ngai. Unforgiveness ndiokaga ni tondu wa kindu kingi, yokaga gwikira muhaka gatagati ka mundu na Ngai. Na nikigwa mundu umwe arakario muhunjia agithama na agitiga woini njeraga andu kanitha ona ungiuma kanitha gwitu baruthi uthie kanitha kuria kungi thiwire ndungate yo kuria ndari kwa ngaru yae na ndari asha tondu wira wa Ngai no nginya uthi na mbere. Jesu ugira wameno itura riri thamira itura riri ringi no ndakwirire uthie muci Jesu amahire rutha rwa guthama kanitha no ndamerire matige Ngai na matige gutungata Ngai na matige gutungatira Kristo. Nake ngoma agietha kindu gitagwo unforgiveness ruo thiini wao rukima separate na Ngai thiini wa miturire yao. Verse 2 tuga atiriri, number 2 itumaga roho mutheru ehere. Kugo roho mutheru ni guthia thiaga na no number 1 Ngai ni ku separate, but number 2 roho mutheru akehera. Roho mutheru ehera ri ne matunda ma kanwa gaku mambagi ukuona ukona ndurari murakari ni urarakara, ndurari na itheru ringi we na itheru ringi, riu matunda makiria me thiini waku ri makambia kumera tondu roho mutheru ni eherire ndaturaga thiini waku. Oni nginya andu makire makauga na mundu uyu tigwa araragia tene, na mundu uyu tigwa arakoragwo tene, na mundu uyu tigwa riri arari naguo tene, tondu kiria kiehera thiini wa mundu ucio ni kindu gitagwo roho mutheru ni arikia kwehera thiini wa Kristo Jesu. Na no njiraga andu a Ngai ona ungikahingo ni muhunjia kanitha ti wa muhunjia, hakuna kanisa ya pastor gutire handu Biblia twirite ati kanitha ni wa pastor. Na Biblia yugete atiriri twakinya matu-ini gutire pastor, gutire bishop, gutire reverend, gutire muthuri, gutire mutumia, tukero welcome home my faithful servant. Ati ndungata yakwa ĩrĩa yatuĩka njihokeku nginya arĩkia rũgendo, ndungata yakwa ĩrĩa yarũa mbara yatorania, ndungata yakwa ĩrĩa yaumagara ona wathi Saudi Arabia ririkana nĩ warĩ na kanitha watungataga, ona wathi mabũrũri ma nanja ririkana nĩ warĩ na kanitha waku wa gĩcagi. Unanyita he mutumia wanganirie muno, mutumia wehotani no rika mutumia twetaga Esther Jane uria wahurukeire America no minya ahunjia mokire gukirigwo no kumuthika yani mutumia ucio anyitete ahunjia twakirire go tukirigwo no kwaria na no twakwaria ndo tukira na atiriri reke twita kanitha wa macakaya mathiko mokitwo ni ahunjia igana rimwe no kaigwa muhunjia ucio kiuga tugiaka kanitha agiko na ni pastor wagitengera ndanengero ngiuga tugiaka kanitha tugikona o muhunjia gutire mundu taugaga na gutire mundu augire ni amenanite na mundu wothe ona hindi ya hotekire tondu ni twariri nake nginya ndagika ya muico ni getha huruke ri kuria Seattle he ciugo ni iri mwanjirire ni ndi nothu na mundu wothe na kugo no huruke gya thai nake Ngai amukire ogoci. Riu ha ni wega ni kuria atiriri kana roho mutheru wa Ngai ni atoire thiini waku handu kaugete kanitha no angaruia woi mundu tutigana tugatiga kigongona nie ngathi gwakwa ngathi gwakwa ri wa ngaruia ko ni anegenaga kunegenia toria wanyambureka gatia ne uko no ikara ni agwira no ikara na hakwira no ukihoera mundu ucio ni unyitire uthio ndagika nyingi tondu ni mundu na handu kana hingike mundu wa Ngai andu ayo othe o mundu akarugama mbere yake maitho-ini ma Ngai o mundu akarugama ewika no riu ugwati ni atiriri unforgiveness yeheragia roho mutheru thiini waku na ehera no ngi ukingiraga tondu menye riu ri muturira wa mundu hana mai maya ungiita mai maya ri shufeno ikuhiurio na ki no tumihiurie na mathugumo na iria imata na njohi na kindu giothe kugo roho mutheru ehera thiini waku ri ni undu wa unforgiveness ngoma akoingiragia hatred and bitterness agakuingiria maundu macio mothe akamenya from now wewe muhonoku na uihuritwo ni maundu maya mangi. Number 3 unforgiveness ihinguraga murango wa ngoma guku attack ni twathoma Ephesians chapter 4 from verse 26. Unforgiveness ihinguraga murango wa guku attack. Unforgiveness niyo yatumire Kaini orage mũrũ wa nyina. Unforgiveness niyo yatumire Adonija orage mũriũ. Unforgiveness na nike wonire Jesu nigetha atoria augire atiriri awa marekere matiure mareka atia matiure mareka thiini wa miturire yao. So wagirire my brother and my sister to understand unforgiveness ihinguraga murango wa ngoma ugakorwo na mathuguta ugakorwo na kumenana ugakorwo na ruo ugakorwo kai andu othe mathia kuriaga nganeki
hata ke mundu thia kwa waganga ni undu wa kindu kingi marakara na akiri marakara yeah akari mo forgiveness yera thini wake kiria gikaga ni anger and bitterness aingira ni anger and bitterness akagira na jealousy au ma jealousy ri agaqualify to become a witch or a wizard kana kuma wakoya makinya no nginya jethe andu maurage mundu uyu no nginya jethe mundu no nginya jethe revenge hindi ngoma kuonagia revenge koja kwiraga tutangithi riu no uyu muraika nake ha ugathi no gatiga wathuki maundu mothe na indo ciothe thini wa muturire waku na ni ndakwira angikohe murango ngoma ahingurite gwe Christianity ni kindu gitagwo unforgiveness faruthi ni ngwenda muthenya umwe tugithi nawe haria njera ya Rangata kana haria Thika kwa mwari wa ithe witu ni atuthikagiriria muno akorwo muthigari kuria njera ya Thika utakuta watu wengi aria meku njera oneyo ya atumia ni kindu kiagire gitagwo unforgiveness marakara magiciarika tondu unforgiveness ni arehe anger na mundu ciakeria agethecana na kahiu kana akiuraga mwana ni undu wa marakara kana akiuraga mutumia kana akiundu kiaruo akiuraga baba au kana mamu wao unforgiveness ni aturitie andu njera tondu unforgiveness ni yahingura murango ireha murango wa bitterness anger revenge maundu macio mothe tondu ni kwagia na kindu gitagwo unforgiveness thini wa muturire wako na riu niro ihoya ria andu a Ngai tondu kuri andu maroria atiriri nie ni handeheirie Ngai nigetha Ngai ariganirwo na nini kari mehia mariku maya ndekire kari waganu uyu uriku ndekire Ngai atari andekera faruthi ona ngikono woraganite Ngai akurekagira na akariganirwo undu uria wetumaga Ngai aithio thio wake na kungi ni kindu gitagwo unforgiveness na ndio Biblia yatwira atiriri thini wa Mathayo ithathatu kurutia mweri wa 14 ati mundu wothe ungiremwo ni kurekera muru wa ithe kana mwari wa ithe na keithe witu iguru ndari hindi akamurekera so kire kiratuma kugie ugwati wothe ri na kuona ta kwina ngapu gatagati gaku na Ngai ri na kuonania kwina mauru maraingira ri ni kindu gitagwo unforgiveness na nikirona andu ingi mundu ageragia kunyita utonga na ndurahota kunyita moko tutura deliverance no tugutie mundu ri wathi deliverance and forgiveness uraigwa mundu ugite mutungatiri ndoka deliverance and forgiveness mundu wothe uka ni muturire ndurathi na mbere muthuri ni anjikire uru aciari a muthuri manjikire uru aciari akwa ni marandeire kwi mundu randunyire mbeca kwi mundu ranjikire uru no gutiri mundu ri wathi mbere ya Ngai Ngai johora he ngomeno ya unforgiveness set me free from this spirit of unforgiveness andu kiria mari biro miturire-ini yao ukinya andu ta Stefano umenye Stefano ni arona Paulo no woria unyiteirie andu magoti na nya Paulo niko kanyiteirie athuri mahiga majaketi kwari hindi ya heho kugwa athuri othe mari na tofuti na hindio mari na tofuti ri makiambia kuhura Paulo Stefano na mahiga makiaga no ngimanyitira magoti kugwa Stefano ni onire Saulo no ranyitira andu magoti no hindio athire gukua akiuga ni maitho makwa ni mahinguka ni ndona Jesu guoko-ini kuria kwa Ngai ni ndona Ngai ekuri ni ndona Jesu guoko-ini kuria kwa Ngai na makimwira you are blaspheming God ni are blaspheming Ngai Biblia yuga makimuhura ona ni agukua agitira maitho na iguru akiuga awa malekere matiui uria mareka na ngwire faruthi korwo no macenjio muthi matigane na deliverance hizi tuturatu mahoyagira kanitha mundu agoire kanitha athire huduma na ti huduma namba athire kuonerwo maundu athire gutaririo niki kimuriaga na kiria kiramuria ni unforgiveness riu igongona ri ndure igongona ri ndure tano ndegwa ni ukore posti ri mitambo-ini muthuri ndikugweta umite ku no nie andu marerwo mathenje mburi manene oria andu acio uria mena thina oko ni onie mutumia ucio uri na thina na ciana ciake cina thina na manani mathenja mburi nigetha marutiro igongona na marerwo mamihagire ni kaba muhuje ugene muhutu tumugurire mburi tumwikire fundraising ya mburi but nariko ndunona nyamu iyo ashirika mwiro rio winayo haha gutumire tando akamira sidangiaga na John Mugai matingiaga guku andu hari andu menayo haha video to ni mundu andumeire oya aitwa online already ona ni guthiathia na mbere live a pay mundu ni erwa theje na andu erwa tiriri the problem is unforgiveness taru he mundu agwitu kanitha-ini mutumia arathinikite mirimu na maundu maingi muno na ruo ruingi muno na hindi arari na ruo na maithori maingi muno nonya ndiamwirie kiugo kimwe ndiamwirie mwana wa ithe ritu niri ndigukuhoera mahoya macio urenda ndaigua tu you forgive your husband and the time you forgive your husband he will come out from that wilderness he will come from that situation tondu we urakena muthuri akeheritheka no muthuri no endeire bread
ndikana wanyita undu ucio muthuri ni akuheteria na ni wamurekereria ruo na ni ingera thini wa wilderness no no endeire bread ni aremwo ni kuriha nyumba ni aremwo ni kuriha ciana cukuru ni aremwo ni kumufidi inywe nyewe ni aremwo ni kuriha thitima ni amarahera ona gukire ndo makomete thibitari ni undu wa unforgiveness. Imagine marwarite mirimu ta stress pressure kwa ishara kabe ugakora mena turonda twanda eka develop diabetes ugakora ni mena depression ugakora indo ta hitagwo ndo mirimo yothe rahutanye na stress icio ona hega video gekiritwo online sometimes back kadweli uria maragiika ni kuremwo ni kurekanira oh my goodness ukaigua ni agera bare no ugacoka ukaigua ngani gake ukaigua ngani no araria handu ndungithike ino horirie radio ndungithike mcemanio wa itora we ona urwarite biu wetibe we ICU mundu ana thini ICU na ni kindu gitagwo unforgiveness riu ni gudio mutumia ucio atiriri fiu muthuri waku ni wendeire bread riu ni gukena arakenaga to muthuri ni arugamirio wira alafu aragwa na kibikibi agujira kibikibi aumete na kou riu aramwiraga wauma kwa baraya ciaku nikio Ngai akuna maguru no riu ri haha ri ni mahoya ma mutumia ena ruo na ngoma ni ahingura murango wa kuherithi family ciana ni ciarega guthi cukuru muthuri ni ambia kunywa muthuri na stress nake mutumia haha na aroka aranjira ni haria nginyite ndigwa nginyite muico o riria ndiandi kumuhoera tondu anjire ndagwikara wabici Ngai akinjira mwire kindu gitagwo unforgiveness nio iranina gwake muci ngimwira please where is your husband akijona ndarenda kuigua ngoma ya mundu ngimwira ndugete muthuri ngoma he is your husband and the father of your children akijangi ko ruo ruothe uria njikeire kwanja kioyana na mutumia wa kanitha gwitu riu ri onoko ni mutumia wa kanitha korwo ndari kanitha hana aria mekuria barabara so ndwagiririe kumena kanitha tondu amenire nginya kanitha ndarathiaga kanitha onoko moya na mutumia aku kanitha-ini na ndira support me hiyo nyite uria ndauga ndaria kindu gitagwo kindu ki the consequences mogwati makwaga kurekanira baruthi matumite andu aingi mate Ngai mate kirigiriro mate irathimo ciao nake ngoma akehanda kwa na riko no ucenjie deliverance uge nie ndathigitengera kwa Dr. Garoia na ndinathi deliverance ingi ndathi unforgiveness na wone warikia kurutwo ngome ya unforgiveness my brother my sister uriaragia life wishia na ikahetoka ukaria life kwe biashara ukaria life kwe maundu mothe makagacira thini wa muturire wako baruthi ndiara ngina mutumia ongeranjiria atiriri ona twari nake ndi haha njukite haha nyuma ne kuma kindu mathaa mangi anjira atiriri aturite hoirwo kwaga kugia mwana ayuka gwitu turamuhoera kanitha-ini turamuhoera we arahoerwo mieri 6 aranoga anoga ri aracoka akirite uguo kiwa ndagathi kanitha na ni amena Ngai utukwa akiona ndamumirira ngimwira atiriri unless you forgive and let it go, that's the time God will heal you. Riu agioka kanitha gwitu twarangia ngimwira atiriri he mundu mwana hitania akijia heki ni eroda kwaja ni erodora twari ndugu na eroda na tukarikanira maundu maya na tukihitania twetanire mirura agioka akihoya muhera ngimwira na ngikorwo ni ciana ciake ngagia kana no kahoera ngie ciana akabandure rinde thata itari mwana niguo turaririe horo wa forgiveness twari horo wa forgiveness no ndamerire ati ugura igure ndamerire Sunday ndamerire chukua simu andikira mundu mwira atiri I let it go, I forgive you and I let it go. Ugu niguo ekire akira muthuri eroda ucio ndikugana wako akimwira eroda what you did no ria wajikire I forgive you and I let it go. That is the time she have conceived. Like now tunaongea niguo aranjirie hey pastor Yakoba nida yathire kororwo na riu ri ndakora 1 2 3 ndathi na tondu areragwo na malaria na kina gutahika athi kwirwo arerwo na turaona the symptom you are pregnant. Na ne ugwenda kwira andu aingi muno Ngai tondu ngoma kirie gocithagia nakio ni kindu gitagwo unforgiveness. Number 4 koguo andu aingi mataka tondu ngoma hingura murango unforgiveness will open a door for sickness to attack you. Iyo ni number 4. Mirimo ona baruthi ndakihunjirie ondu gihunjirie gike mbere ya tuhunjitie baruthi ugawega muno ati ni kuri na andu aingi mena ironda cianda mena high blood pressure depression bipolar na ni tondu unforgiveness.
na nä kä ndå å ngä arekire tondå må ndå å cio wa må kua ndå makua na ngoro nä ruo kuaga må ndå å cio no arasurvive må ndå å cio no arathi na mbere må ndå å cio må tå rä re wake no å rathi na mbere but you open the door and the gate of sickness upon your life na hane å ndakwä ra må ndå wa Ngai å ngä rora andå aingä må no thä inä wa Bible kana thä inä wa mä tå rä re physical ä rä a tå raikara nä andå aingä marä na kä ndå gä tagwo unforgiveness ä kä reha ulcers ä kä rehe kä ndå gä tagwo H. pylori ä kä rehe high blood pressure nä å ndå high blood pressure rä ä kä ambi gå thå kia indo ingä å kä nyitwo nä cukari thaa ici kwä må ndå ina depression kwä må ndå ina stress tondå mbä cia kwamba nä aremirwo nä kå rekera acio mamå thirä rä akä butwo wä ra acio matå mire agä twana rä u nä single mother acio mamå thå kä irie kä hiko acio mamekire he må tumia å ranganä må no nene ronia må tumia å cio kwarä Januari hä ndä ä no ya mahoya ma twarä namo må tumia å cio athire agä thiä akä ra må tumia å ngä andoka kå apologize to you you may forgive me akä må rä nä kä because nä njå nä ndagwä kä rire ruo ngoro-inä yaku and I want you set me free because ya kwamba å ndå rä ti kä oho-inä kä a ruo na maithori-inä maku na hana o ndenda kwä ra andå a Ngai unforgiveness baruthi ngoma ici ingä nä ciumaga raithi no unforgiveness na gå tirä må ndå å rä wamenya it is a spirit gå tirä må ndå warä wamenya atä å yå nä roho å thamakaga no hingå raga mä rango ä no yothe twaria må rango wa mbere tugire nä mehia å separataga må ndå na Ngai må rango wa kerä nä må ndå thaitha ndä må cokera haha WhatsApp-inä må rango wa kerä tugire ä tå maga roho må theru ehere å ndå wa gatatå twauga unforgiveness ä hingå raga må rango wa ngoma gå attack thä inä wa må tå rä re waku na nä wega tiga gå tå ria nä asurvivire no agä rä kå ririkana baruthi rä rä kawega ka ex waku tiga kå ririkana tu nä gutire å tarä na advantage thä inä wa må tå rä re waku rä u handå å tå rage na bitterness tamaka nä kå rä we mamwaremanirwo nä harä a mwaremanirwo å kä mena må ndå wendetwo handå na wä ragwo you are the best dad we have so far å rä a mwaremanirwo nake you are the best thing that came into my life no nä mwaremanirwo nake no gwä kå ngä ona na kwa rubaru rwene no kwa tiari rwaku ti utire okuite rubaru rwene utaki rwaku na nikio mwaremanirwo uratinda ukimena rubaru rwene mundu uramumena ndari hindi ya kuhikia matigacoka no matigacoka kiwanyu I mean ongerera kingi yeah fear of unknown you know decision ya mundu baruthi ne koragwo ichega muno mundu mutigacoka no mundu ona niguo nderia andu gwitu kanitha sometimes eheria enmity Ora ndemuria ona ni wombuka ona wathina ciana wathie murimo no amweherera no uramumena no uramumena na no eherire no umire ha ugithi Qatar no umire ha ugithi Saudi Arabia we no tuidana na itheramu na kuu we guku totangimurekia mundu wa Ngai ni urahota guthukumira ciana ciaku wi Qatar ndukimurekere mweheranu uhote gutherema tamakora muhoera uru uri Qatar forgiveness ni ugora kuri andu ginya kwa mundu tangihota gutherema muco icokagia mundu na waruta namba 6 wathoma namba angana ni guthomete magunjio makwa mothe rwanda giki gia kiria wauga mbere ati ni hinguraga murango wa mirimu na kiu kingi ni kindu kuremwo ni gutherema kwaga gutherema no iyo ni okay namba 5 ni riri unforgiveness will invite spirit revenge and murder in your heart igucagia maroho mangi ma revenge ambagia ku attract some demons kira no mukire na mundu 10 years yeah no uri hane oragwo yeah tondu uri ona machungu imagine urakira uguo imagine baruthi yake ugiria handu ona wira tagateitheke tabako turaga hoyaga ni mumuwi no ucio mumwandike ni kamu ni mwahinga miaka 10 leta rutiga uguo baruthi kwi mundu turaga ehingaga ex wake one uru kwi mundu turaga wihingaga na rege ex mundu ni waciara ciake ni ithe wa ciara ciake yeah na tigo uguo tondu mwatiganire ri ni ithe wa mundu na ni muthuri wa mundu wa muthuri wene akue ru orogi ni twaheriri kwe tutatujire orogi ciana icio renda itigwo nao imagine na wewe na ciaku na no uracogothwo na no uraririo but thaici urahoya muitumia wene akue nyina wa ciana ciene akue sister ya mundu akue na ni mwatiganire ni kindu gitagwo unforgiveness it attracts the spirit
of murder and revenge upon your life. Kazo tia kwaria tando twahota kwaria wa Kamira asiguko kiagika kiria. Ati hakuna kitu huuma ukiona mtoto wako ni photocopy ya pass. Ngai hadi toina discussion hiyo. Niko kwa hicho tole kia show. Muthumia murata wako ali. Agicererwo ni former. Na former wake ri 15 years later ne kumoimiri agethie. Oh my goodness. Yake yone motiz. Dunia arokite kumona ndaraigwa wega. Ali gomeno. Unyora wewe. Wewe ni ngegwata ya meka tano ndo acokire. Ugicoka ugithie. Ko athire na motiz. Urenda ki? Hayo na machugu 15 years later. 15 years later. Ndio twambia kuhujia nyamuno ndaririkana example njega ni ira. Ni ira. Daima jinima mundu ucio bitterness iri nayo. Soka kwa mshokera we murwaru wina ndigana ha. It is painful. But that pain ndukareke ekorwo na kindu wita unforgiveness. Sure. Nani udera kwira andu angai atiriri. What if you still love that person? Well, no ikorwo na kindu witagwo surutai wa mbere na he kindu kimwe wauga no na twana tuothe andu aria othe matiganaga kauma kahana ithe kana nyina exactly matu Riu ona point yuma riri muthuri ucio mahanaina na mwanake uyu wa guku ati giki ndu ndigwa giki nikio gikuite mauthe ma kimundu kiu giki gikuite mauthe wao no na kiu kiwokite Iwe hata kumerangia bwana. Najaribu kumerangia. Hebo ndo ajira atire ngothomere. Heria itopiki yo muthi. Tondu mwana wako hana ithe pio. Pole bro ithe bro ithe. Mutore omenete mundu miaka thate ni tondu warora mwana ona ati mwana akuririkanagia kimundu kiu kita wi mundu. Ni mundu. Na nikiwa mundu ndakoria atire ni umuona oragia ni ukio. Kimundu kiu no kiona. Ni ukionaga nikia hinjire. Jirwa nikia hikanirie. Tutigane nakio. Riu mutumia cio mahotanaga. Please. Ni akendia kuthera kiugo tiu. Ko igatumia na ndigani gitoirio cio. Oya ndo Ngai forgiveness. Iya turataga those spirit ya revenge, murder, repercussion, hatred. Ukaigwa menete mundu. Na faruthi na oria ndo ya Ngai makwire pio twana tuhana ithe. Siguma thothe andu aiki twana tukorwo tuhana ithe. No ngirora twana tuothe kana mundu ure wakuhitiirie ona ringi ni agaceraga gugukira no ru bitterness ire igako nyingi ukaremo ni unforgiveness nani undienda kwira mundu wa Ngai na rikorwo mundu wa Ngai no witikire kurekereria forgive and let it go thini wa muturire wako faruthi kando na acio ni kuri andu turariria methaini wa marriage na methaini wa kanitha umwe na methaini kanitha ni umwe kana kihiko no rumena ruria mena ruo ndangirekera praise team tawni amutunyira microphone ndangimureke me kanitha uyu na me praise team hamwe kana ni muthuri na mutumia na nginya marathi kanitha imwe no muthuri arathi gukoma na guku ciana nicio irakira uguo ikarora guku ri ti kwega ciana na nyau na nyenje nicio imenyaga guku tondu nginya nyenje kiguthu ni menyaga ndina guthu ni kwenda ni hasirinya cio uyu ti wa kawaida roria kana karaguthirwo ruhi karathi gekunjite yo ni mabuo ndese tu wako ngeto no akurago please mundu wa Ngai eheria that spirit because it will destroy you, it will destroy your future. Undu ucio ungi faruthi okay yeheragia and it will hinder your progress and your blessing. Ne gukwirita namba ithathatu it hinder the progress and the blessing. Riu hakuri andu mehingeire irathimo cia miturire yao because of unforgiveness. Ngai yoka gukinya irathimo akora ruirigo ngoro ye ihurite faruthi wa thai ni ngenagio niwe ni kurekera madam uri warire fia bona asifiwe sana Ngai akora thime tondu kondo tondu andu managereire maundu maingi andu Ngai no riu ri niki giki kiratuma irathimo itiuke ni uhoeirwo ni urutite sacrifices ciothe ufundithitio maundu ma deliverance mothe na gutiri kirathimo na gutiri progress is coming on your life. Nina, I forgave my ex and that was the best thing for my family. Wow, to God be the glory. Sara, what about unapigia mtu simu na hachukui but ni yeye alinikosea. Lakini unataka kuongea na yeye umforgive.
Ruri. Toginya muhuri thimo bethe nigetha murekere. Let it go. Bethe toginya office mundu ucio te nigetha murekere. Ningere kwena message, just write a message. Mwambie tu kindly. Thank you for the time we have been together. Ano andikeirwa. Yeah, ona no andikeirwa ona onene. Kana email. Kana email. Na kwa athio ri. Wendo hoyo murekere. Murekere. Ona ma murekere na mahoya. Niguo ngoro yaku ni agethayo. No ahireka, muture wake no ahona, nawe no ahona. Na ni ukwambia kuona irathimo cia Ngai. But then forgiveness ri. Nitakufuja soul tie. Ndungithio mufasi ati ndira tuthi gwe pastor Garuya tukafuja soul tie. You cannot force somebody. Hapana. No na pastor Karanja ndai no hiki Saturday. O kadamu no igire uri agire. Njauga go tando ndingire moi, tano yake aragia muno. Augire atiriri, I'll never marry, I'll never preach. Na yoka kanitha gwitu na gikara kuria guthutha. Ngehunjia Ngai akihetha word of knowledge. Ndienda kumihũthĩra muno tando ando mahota koni worship. Mone tare ni nyuma na Ngai mogo gagitengera. Nikio nyenda kuhitha undu ucio muno. No Ngai kuri andu Ngai akihuthagira ngamwira kunaenda hivi na hivi. Ngimwira pastor Karanja. Ngimwira pastor Karanja ko ni urenda healing ya muturira waku. You must let it go. You must have the spirit of forgiveness. Akeje is not easy. Oraje hakuya nyindira karwimbo karia karuci uria. Uria wanjiraga. Uria itire. Pastor Karanja ari naruo ndungate we ya Ngai. No unforgiveness. Iratumire nginya madam ucio kemwire ni ndakurathimira kihiko. Tondu umenye aumire na agethi na kihika na akigea kana. Riu njira ruo ruu ruothe. Na ndarenda nayo thie na mbere na ni ahikire. So this man of God damwira augire atiriri, augire I'll let it go. Na imagine akimwandikira nginya na hindu nginya ni uthitangitwo atwaretwo nginya ekemate ona ngimwira ni tuthi goti-ini we ndukamakere gukora makandara. But that unforgiveness ni yamuhe mutumia wa kirathimo, yamuhe mutumia mutungatiri, yamuhe mutumia wina kirathimo kia Ngai. Uhiki wake ni Saturday twirutire kuu ni ona yo ngikaheta ukahau kirval kiu nikio kiarehe the healing ya mundu uyu wa Ngai. Riu mundu uyu haha ni endaga kuhika na njungi aturaga githuri. Ati ona wathie ungikora ruce haria Kererecio police station no kumwira atiri niki kiu handu hambe uthitange kiro rathitanga uramba gucuka muthuri we mundu botigania nake miaka 20 wende kana ndwende ciana icio ni cia muthuri ucio na itigatiga gutuika ciana cia muthuri ucio if you like it or not. Kuguo ri thakame yao ona tiga uguo ni iri kwira bai mukuru tureciria riu guthie kugeithia muthe itigakwira reke baruthi wende kana ndwende ke ngukwira mutumia mukumenera haha ugaciona YouTube-ini ugaciona TikTok ikiuga ati na kweli Mungu ikiinda na ithe ukaigua to ngiuraga wamenya wacithomithia wi wika wamenya wateseka wi wika na wacirera no share form 4 ci TikTok na ithe. Ona wamuheni ni akinyirwo ni rori. Ithe akiugaga this is my son. This is my son. I tell her she's my son of my youth. My youth. She's a doctor, she's a nurse, she's he and whatever. Na ninyenda kumbiriria areithe witu kuri hotene. Natigekeriria kumwana kio nini wako. Why imagine ukirerete we weekend. Akiona kirekete university. Njiraga andu matige othe muingi muno tondu kiria kia munyitithanitie ni tundu tunini ni tu twa wendo. Twathira watigirwo na higo na indo ciaku ciothe na kioyo githi nacio ciothe. No hebe indiroka kimwana kiu wakiona na ithe. Thutha wa gukirera thutha wa gugithomithia thutha wa hey gotiri ndungi muiritu na ithe ri gotiri ndungi meka we una ndukiwe muthuri uria murata witu na nitigete makuti hau airetu na ithe gotiri ndungi mahira no na nginya twamerikara indo twamacereire na uramera atiri mutigethi muce hapa mwana akora gesini nyinadiri lakini si ni dad. Si ni dad? Yeah, huyo ni dad. Si hata wewe mama uko na baba. Mimi usinigirishie stories. Wewe uko na baba yako na mimi ni baba yangu. Hakuna kitu tena. So brother, hizo vita zenu visa kuingilia vita za wazazi. Tabida kali ukiwea hinya. Ne hako ya hinya wa moyo wito. Mwana oka hayo tugi. No aturi ale tole mamua. Aturite mamua aherithikite amukua athamaga ngiri athukia bwana. Eshukai. Ngiri yako yarahura ironda ciaku. Yarahura ironda ciaku ciothe. Wewe he mundu ukuriukie ironda haha mwathani akumio muno. Ngiri yacenjia miaka 18 rio thomithitio mwana ucio kuma kenathari karikia form 4 kanengerwo ithe ni ngiri kuba gwa rigane oka. By the way, that is how you will now see the need of forgiving. Yeah, forgiving. Yeah. Sure. No forgiveness.
we muhanu ona no komera thi mugethe ithoguo That's true. ucio niwe thoguo Sure. na mutikona ungi na niwe kamurathima. Yeah. You see, that is maturity. By the way, forgiveness you can maturity. Ugenda go test kana we mature. Forgive. Because it is not easy. Nikaruga ko gekari muno wana ukome matuko maigana no gicirika ni ukurekera. No mani atiri ukarekera. Thayo waku ambiriria hau. Healing process yaku. Otherwise wa gwiko gutura thitoka. Mundu rauga atiriri hapo kwa daughter na dad. Ndio ora message yo kana mitharia. Nini na kumiandikaga ngane atharia. Leo mumeamua. Ile si mushiri kaja ko ndio amenya. Ati someone ya leo iko personal. Pastor Beth. Ongeona go Pastor Beth. Leo mumeamua. Mundu aumire hana ithe. Kije ke ufatana dikiri ni mundu wothe. Yeah. Nigetha andu mamenye. Ati bara cia ciana na aciari. Akono wabatigirwo na ciana. We cirere. Ucoke ucio hore. That's true. Tia kuigiriria mwana mama karaine manyu. Uhoro wanyu inywe riri hati andu ciana irokira. Ukaimirie mwana kirathimo ni marakara maku. Na ni agagutiga ngiri. Na no agagutiga by the way. Ahe ngiri. Ariganirwo muthomithitie. Ona wamugiria hindi yo ithe twari hinga kana hingani. Agathi gwatha ithe ciana ni ngigu. Mwana no athia gwatha ithe. Na ni matũkanaga na makeraga tũtigana kwĩre. Ni ndio ni na mzai nĩguo kenete mũno. Makai mwana ari ũguo we hau karigwo. Ũkarigwo nĩ kũraga kana gwĩka atĩa. Kĩhana nĩ photocopy. Eithe. Rĩu andũ Ngai, this is forgiveness and forgiveness. Mieherie thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai. Atĩ na nĩ andũ maga gwĩ baba atĩ nĩ anjiguaga. Ona niĩ mami nĩ andũ maga gwĩ baba atĩ nĩ anjiguaga. Regina David. Ati mami ni andu maga. Ona niĩ mami nĩ andũ maga kwĩ baba. Rĩu baba waigua Regina. Andũ Ngai. Naona ni na urarauga hapo kwa daughter na dad wacha tu mpaka kuna kawivu. Atambwe kamira zega tina niguo ndetuaga muhonoki ndirigwo na mugambo rekanira ngiririkana no mundu umwe nguite na ndi ex na gitanda-ini gya thibitari na tugituika arata. Wow. That is it. Na kiu nikio baruthi twagirire gwika umuthi. That is a maturity. Ati no utungane na ex wa Pastor Garuya. Mwina Pastor Garuya mena mutumia magatungana na ex. Makageithania na kauga katumwikira shopping ya. Of course. Because that is maturity and that is godly. Kiu nikio Ngai baruthi. We muhonoku kamiras na ndoda kumwariria. Na riu ni mabesti. Ni arata nginya kiu nikio Ngai ethaga. Ikoto ex yecio mana tuthomithia maundu maingi muno. Ungekirwo uguo ririkane ri. Ungeka undu wathomire na ex yaku. Gutiri mundu ukoragwo more 100%. Akire muura ni akohire ciana. By the na tigo goita goitire. Na tigo kunyitha kiahinya ni we twarire. Na Garuya hau ndagathikiriria muno. No kiambia kumwita muthuri waku. Kota ngiririkana hindi iyo. Gakugerie kwanyu na bara niwe woithirio kirikana mundu ni agatiga githie mukioyana na inyue enyewe mukira aciari ni nyonete mundu kenethie ngoro yako. Oh my goodness. So turi urakarite ni undu wake kama aliondoka murelease hata mkikutana na yeye kama kana kwa turagwo kana manguri anagenagia mutumia wake na ciana ciake na ni mahoya maku. Look at you. Mundu wa Ngai nduti gutwika murogi. Kama tuika murogi urokaga andu aria angi ureke imagenda thayu. Tuleke kihiko kene kigacire ni akuna ke Ngai arehe. Ni njuga atiriri mwahitania na mundu ona ungegaikara wega hura ex waku. One fiu ndwari kindu kiuru. One ndwari kindu gicomo. Ona wega kumenya atiriri no turemanwo nawe. Nguo ni tukuremanwo na mundu ungi. Kugwa igwa turi akendu na kihiko giako ni kiagacirire. Ndathimithia. Wow. Waga ex ni haigira andu muno. Ofaruthi tia guca tia kura tumete kuraya ni riri ni tugietha uhonio wa ngoro ri ukagwire ngi na miigua ikahona na ihenya gagutiga ningi riu nikio raigua my ex walikuwa marafiki wangu so ano wagirire mundu wa Ngai gwitikiria thiini wa muturire waku ati undu uyu ni ukurehe muturire waku tiga gutwika
Eke njuge murogi to murogi ni urekagiriria igua Regina hihi ni muyu ule mundu iguaga kiwaru wonete ex agiko hikima no riu gwika atia akiona waigego riake ni ria Pastor Karanja etere wake uhiki ona no mwandikira message ndimwira tumekukaribisha harusi Saturday tondu atiri rumena mo hikima kiriru ukane mathiko ukarigwa ati nikio ararira kai koyo aya ndio ukie rufaru rwake we niwe woete rwene kama kogicerithiria brother yo ukimicerithiria okay umicerithiria umihe mwana ukakarire uhiki wake tureke hikanie na riu niguo rufaru rwake do you know by the way take jurie umenyaga rufaru rwaku ati ikungikinya mundu ucio tuirio thuire ndari rufaru rwaku no mumenete imagine itundu heihiko nyinyo na ata cikoragwo iment mundu ucio ti waku koguo mukuhitania mutigane na ona we niwe by the way ukugunika tondu mundu ucio ndari waku ringi ari wene we niwe ahuthirie the wrong process micamania taru ngiko tungatite muno ri ucoke wa gwiko hiki wa kanda wethe kimundu na kuunjari iru iko tirufaru rwaku no we niwehika angiacoka thie no uturi umene ta utiri rufaru rwaku na rutiari rwaku no wateng'ana niko he handu mundu athia confirm rufaru rwake ni ruriku riu thina hatiri gatega kinu kire gatu no mia haria tukiingira mutego-ini ri ni kwa device ni arata na ku challenge one timu na kuona tare ni ndatigwo ndi wika na kuona ta itari ta ndo ari hangi abu ko wewe ndaga mundu billionaire na wakuona ndari kindu na niwe rufaru rwaku ndeke niyo ni pastor wa kuria suguta ugithie kiria anyitithania ni uhiki wa ex wake kira ni oragire now the bride kiss there nani pa huyo pastor no ye maturite nake makigia twana twiri no riu aya ni mahonoka na ni maikara na mwanake neka mwanake muiritu da arada ikara katano mabanga uhiki wothe nake na ndu moka watororo acio but riu ugwati ni atiriri ni gwakinya hindi o hiki no uramunyitithania hiki ni ndungata riu ni wega kuga atiriri haria gwakinya ri haha ni wega kurekanira and forgiveness ni werehaga nja maundu mothe barudi riu aregire kurekera ithe wa twana twaku we na murogi mutitiganite hanene tondu murogi endaga mundu athie uru na we ithe wa twana twaku na ngwire wende kana ndwende na mimi wega kwira andu aya Ngai ona matumena tu wende kana ndwende ona uikari atia mwana ucio agimara taruga yege kwira atiriri mundu waku ari uke mucarie na uga ni mundu angiuka twethe ukoro we no etwarite kungi ngoro yaku ukimea ngithia na mundu mwethire nake agicoka agithie no ndari waku aguo ni guka mwethe ringi haleluya kuwetikana gwikatia maya nimo mogwati makwaga kurekanira ria muico ndatiga ndauga you live an happy life ogutura utari na gikeno ni unforgiveness dia hotho ndongai by the grace andu ni mahonaga na makamove on thaici merabu itu na ciana mugwati niongereirwo kangi by the way for your information hindi no arethera ici ingi gia kuria na kwa sacio na ni ahitirie muno tondu amwirire oke magi akau ni akumureriria tutu akiongerera kangi ko ni we mera mburi by the way try na kechude ni homu juice ari kagitera teri na mutikana kerere abia gutukanira mutikana kerere please ruri ugikate asira ago no manye ciana icio no manye maithe magana maigana nima ukumenau taumena bwe tu kumenau kumena maithe matano tamaka maithe matano uramena nginya mwarafu ne kwao akendia mecinga tau mwana nguo mwemenye ni agorete Facebook message-ini era fuja muno ni avukite muno ndio ndehero mwana wakwa Ngai wana aratuiguirana thiini wa ritwa ria Jesu ketohoe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mehia marĩa twekĩte nĩ waringirwo nĩ tha ona tũkwĩhĩtie ũgĩtũrekera tiga nĩ kũrekanĩra nĩ gũtũrekera tũtingĩkona muoyo tũtingĩkona irathimo tũtingĩkona gĩkeno gĩa tene na tene ndarĩria ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya ici Ngai cihũrĩtwo nĩ maithori ici cihũrĩtwo nĩ kĩeha rabona mayata bakanda bayanda moragia nĩ kĩĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ
matũraga magongona-inĩ marĩa theru Jehova makĩgetha nĩkĩ kĩamarĩire no thĩna nĩ unforgiveness, thĩna nĩ kwaga kũrekanĩra nĩguo maingĩrĩtie werũ-inĩ, nĩguo maingĩrĩtie ruo-inĩ, nĩguo maingĩrĩtie maithori-inĩ, nĩguo watũmire ngwatanĩro yao na Ngai ĩthire, nĩguo watũmire Roho Mũtheru ehere mĩtũrĩre-inĩ yao. No ũmũthĩ Jehova nĩ twahoya twĩke deliverance ya unforgiveness, ndarekererio tugi wa unforgiveness ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ, tondũ ĩno nĩyo mũrango wa indo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio magwĩkire ũru, acio makwenjeire marima, acio makũigĩrĩire igenyo, acio magũtigire na ciana, acio matũtũragia na maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ĩtĩkĩra kũmarekera ũmũthĩ. Ndarekererio tugi wa kũmarekereria nĩgetha kũgĩe na muoyo, nĩgetha kũgĩe na irathimo, nĩgetha kũgĩe na anja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ acirika ha maremetwo nĩ kũrekera thĩnjĩri Ngai kana atungatĩri, tondũ rĩmwe rĩrĩa mathire kanitha nĩ mahũthĩrirwo ũru, angĩ makĩnyitwo kĩa hinya, angĩ magĩciarithio Ngai matũraga na ruo rwa ngoro. Onao nĩ ndahoya ngoro ciao ihone na macoke kanitha-inĩ waku. Arĩa mahĩngĩkĩire kanitha-inĩ, arĩa mahĩngĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ na ihiko-inĩ, honia mĩtũrĩre yao na kũgĩa na anja Jehova. Twarekereria nginya bũrũri witũ wa Kenya ũgerete maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa unforgiveness, ũtũraga na ruo nĩ maũndũ marĩa mekĩkire 2007, kũrĩ andũ matũragia ironda, kũrĩ andũ matũragia ruo, kũrĩ andũ matũragia maithori, makiuga nĩ nginya rĩ Ngai ũkamarĩhĩria thakame yao. Kiugo gĩaku gĩgatwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, arĩa moragirwo matũraga marĩraga mbere yaku, magakũria nĩ nginya rĩ ũkamarĩhĩria thakame yao. Na Ngai ũkamoha nguo njerũ Mwathani na mĩkwa ya rendi, Jehova ũkamera meterere o hanini mone kana mũigana nĩ ũkũigana. Jehova naya mohe na gũkirĩrĩria na kũrekanĩra. We accept forgiveness, O God. Deliver us, O my Father, from this spirit of unforgiveness thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We thank you and we honor you thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Nĩ tũĩ ti hahũthũ, nĩ njũĩ ti hahũthũ Mwathani, mũtumia ũyũ kũrekera mũthuri ũyũ, mũthuri ũyũ kũrekera mũtumia ũyũ Jehova, ciana ici kũrekera maithe na aciari ao, na aciari kũrekera ciana ciao arĩa mahĩtĩirio nĩ arata. No ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũtugi, na nĩguo ndarekererio ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa twahana tarĩ kũmarathĩra, tondũ na marĩkia kũrera ciana ciao nĩ igathiĩ gwetha nyina, nĩ igathiĩ gwetha ithe, ngoro ciao itikanatigwo na nguraro na itikanatigwo na ironda. Wohe ngoro ciao na ũmahe ũtaũku na ũũgĩ, wonene na ũtaũku wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Yes, thank you so much. Ni undu wa kwe warumirira ikereka ria mbere. Ngatho nyingi muno makiria ugwati na maciaro makwaga kana kuremwo ni kurekanira. Na reke ngwire kau ni kaundu kagiitie andu ingi muno. Uhoro wigie kurekanira ti uhoro muhuthu. Andakondoria rata wakwa haha turaingira nake ikereka ria kere ndamuria atiriri, hihi we ũngĩnyita mũthuri waku imĩte nja no mũnyite red handed no mũrekere? Reke tũcokerie to nĩ twerwo mogwati na maciaro makwa kũrekanĩra, weri no mũrekere? Ĩni kwĩrĩria microphone tũkũigua. No ndĩmũrekere. No mũrekere? Wow. Rĩu mwĩrori tini ndoiga nĩwe. No dozi o ngoro-inĩ kweli. But neko depend. Juga atumia makiuga atĩrĩrĩ, kũmũrekera no ndĩmũrekere, no harĩa ndĩramũigĩte ndĩramweheria. Exactly. Ati trust yo ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka. Nĩ auma. Ĩwe ũngĩnyitwo no ende akũrekere? Neko depend nake. Koguo no nyitwo. How ndingĩmwarĩrĩria. Koguo no nyitwo. Nĩkwo rĩrĩ wori gĩkwo niĩ ndingĩnyitwo. To ndingiuma. Anyway, ũhoro wĩgiĩ kũrekerwo na kũrekanĩra nĩ karũgano na nĩ karũgendo we karitũ, na Ngai atũiguĩre tha mũno
tondu ono muthio hari mundu toirio kuite no kore no ukuite ex waku ginya muthio true or false True. see tau mukuite niki na tareke ngwire ti andu othe makorwo makuite ex no andu aria matigirwo na twana acio no ngemera marekere ex ti kwanja ukithi wage bithi urituhirwo hani Ukamuruma. Murima waba ko murima na ngoro biho muhureire message wandika ta typewriter na tukiconoka by the way atumia nä må kona muga kweli ngä re akoritu muno agwä ngo rechoga atä rä rä ingä må nyito imä te nja no ndä muohere no tingä cokanå okay Gladys Makome ti hahotho sio rahisi ti raithi ti hahotho ndaramenya by the way maundu maingi twanagero turi kuri ndu mageretwo ngero nginya ne ahunjia kuri mageretwo ngero ne mathaini rose gakora mathaini ro akumena oro uguo ni muri hakwa ndie cia kahikia ndangarite no ni muri wakwa ri ai ni kwagora gire tikapo gratuite tugwethere ta family makigwa kero karigwa tiriri kai hana atia kwanja ungikihikiria breadwinner au kana mundu wiragwo ni mathaini ro mommy's boy erago na kairetu kau urarehire ni karaguikarira ndurahana goguo ndurahana goguo uratumaga mbeca okiumia That understand reu ni ura wena family ngegwira hako he hari tu understand hatiko he huthu guo no ngai ni andu ingi muno mangiruga maha moige ni ndare mone gwa karekera mathaini ro especially ko na muhengicania na murio ukaigwa mundu ni ndare mirwo mathaini ro ni ndare mirwo biu ndingihota kumurekera reu enewe ona kaba ningi ukimena ex wae kumurekera no ndingeti mathaini ro no ningi uraiga grudges ciake mundu ni mundu ni ndigwiciria he mundu twithire kana he mundu atingire mone kurekera nikwe ni mundu gukire na mundu anjirio na ndathoma no ngakua ngai mwana wake remetwo ni kuingira high school na ni college na ni ndahota kuingira na ciake igire ni ciaremetwo oigire ona wathoma no ngakua ire gwatoraga ku tarakionera obe adu yako aishi siku mingi ili ajione ukibarikiwa that is it no cio no hatiari hauthu kumurekera wapere no nginya nyambe nganje ciugo iria oi aririe njoke ujire ngai ndathima eyone na maitho make na ni akurathimire that is it ego ciugo cihana iria cia bara muna bara waiga marumwo koiga rathima back to center ona tati gukuka back to the center ni gukanja tia kumucokeria ona ke ndaracibatara tau no ndithirie tho yaku uru ati to ne yakwa ndithirie uge back to center undu ucio micokerere ndigacokera ro mirekere ndi uri ekugaga ni ndara discourage ndio muiga back to the center back to the center ni njugaga back to the center kiundu kiutarenda tika kumucokeria ona ke no kimwanange no akunjiraga uguo niki akwendaga Kenya nange niki tari kwa guikageria mwaki ri akora wendu mwaki ucio ndungikuhota ri wamucokeria mwaki niki uyo muhote yonge wake mucinithia niki ukirathimwa ge kuona you see that is it wake muikiria mwaki niki aremone kugura buroti irio rendia aya kunyona hano kori akigoke customer anyway gaithe kawireri Barathi wa Thayo TV mugeni wakwa studio B thiini wa ikerekari ya keri etagwo one and the only Rosemary karibu sana gaithia murori wa Barathi wa Thayo TV kwatukira kamera eno muriega erori a Barathi TV hamaritwa njitagwo Rosemary Mbugua CEO SitePoint Properties na SitePoint Properties ni kambuni ya kwendia migunda yes
Very good. Gladys Eriga, that's a lot of bitterness. Hata mimi ni back to the sender. Bana usichome wewe. And forgiveness open door of sicknesses. Okay, serious. Okay. Sawa. Anyway, andu Ngai, rekei tuorute kurekanagira. Gwi kwega kana gwi kuru. Rekanagirai. Ono cio wagutunyire muthuri. Murekere. Tori kino koronge tueria wega ndari waku. Ni wewe forsaga. Ni kwihika wehikite okimuoya na no haru rwene. Wacoka wa mumena ta murekere. Wone Ngai agikuhe ongi. Hallelujah. Amen. Nina gaithika ni ndakuona. Thank you Goshen family, akina Kathy, akina Jackie Duncan, thank you muno makiria Zuhura Peace, na ni urite muno mwena Jane Wairi munari angi othe ndirona guku. Asanteni sana Gladys Maina, ni ndakuona, thank you, na akina Binti Sayuni, thank you, akina Nicole, Gina David, gaithika muno makiria. Riu ri good orogian forgiveness ri kule mwana kurekanira ri ni andu aingi makwamite na gutiri kindu kana kimurigo kiritu take unforgiveness ki ngoro-ini. Na imagine inyuore muhitanitie na mundu mucemanitie handu okumagira onake kumagira ugu ukamuonera haihu ugathii onake agacenjia njira mutura muhana ngombo igiri rekanirai uri mwe mutheranire ngoro maisha iendelee. Agikoro kiria agwikire ndurenda kumuforgive. Atekeria gwikire ndurenda kumuforgive. No, yani wamuona ukaririkana. Hena undu murito gwika ati? Aiko Kristo ni akuire mehia maitu mothe. Hena undu murito. Tori kucio. Maundu ni maingi. Tori kucio. Tio Farodhi useme hivyo. Huyo jamaa alichukua best yangu. Sijawahi heal. Murekereo heal. By the way, healing yege yoka through forgiveness. You forgive, you heal. Yeah, sure. Without forgiveness ni ukwaga ku heal. Nikio ndu ingimatura na ironda. Gutoronyuaga ndawa nginya ri mundu witu. Wewe. Atinda kwira ni ruo runene no ni undu wa thayo waku we mwene ohanira. Bas. By the way, warekanira kana wohanira, you experience a lot of peace. Ona ni ukoheja ngire muone kurekanira. Na ni ukonora. Warekanira ri ukonora. No kuona difference. Thank you muno makiria. Tukiri na Rosemary na turenda gutwara imwe kwa mwe ginya kuria mwena wa Mwalimu Farm. Mwalimu Farm ni by the way ni andu igana ha mangende wikara Kiambu County. No korwo wi haha na kwanyuti Kiambu. No wende kwigira kanyamu Kiambu County. Na to Kiambu County haha Ruiru, Thika Road, Ruiru constituency, Ruiru East. Jikaraga Gatongora. Niwe wodi iri wikara we? Ikara we direko. Ya heta wote ya. Kole tigira kubuga. Koko ni Ruiru biashara ward ru no domwe. No nako no membly ward no kire. No membly tu ward. Desia ya Ruiru biashara ward kana Kahawa West. Yes, I think ni biashara ward. Ruiru biashara ward. Yes. Kuri we Kahawa West ward. Kuri ya skugu ward ni nyingi. Ni ndi Gatongora. Na no Gatongora ya betie. Desio na JCM Gatongora. JCM ginya Kihunguro no Gatongora. Kihunguro JCM ginya nie to njikara hau handu toka ruguru. Uharuruke oguo ginya Mwalimu Farm kuguothe ni Ruiru constituency Kiambu County Gatongora ward. No rimwe wa Mwalimu Farm wetagwo herito onanagio Ruiru East. Ruiru East ya. Anjo nimaigwa ukigwetwo Ruiru East muno na Ruiru East nikuo ndenda tuigire. Na twaigĩrio gũkũ nĩ andũ metagwo Site Point Properties Limited. Kuria twakũra mũgũnda mũthaka muno makiria wĩrigĩtwo na kuruku ndĩa kũria andũ nĩ maraka. Watu wamejenga sana. Mwalimu Farm gwakagitwo muno na ni kwendetio ni kambuni nyingi muno. Kogwa mwingi uri urehetwo guku mangirana ni twake. Ni uguo. Ni kuihura. He cukuru na ndigũciria yakirwo tene. Tuona police station irakwo hau kando. Mwalimu Farm Central. Mwalimu Farm Central Educational Center ni thukuru uri hau na thutha waguo ni harakwo Mwalimu Farm
police station. Haya kuma ha site no ri ginya guthie hari arami ekinyite, it is 3 to 5 minutes depending na speed yaku. Na uhuthire ndagika ithatu, na uhuthire igiri, na uhuthire ithano depending na speed yaku itonika corrugation. Kuma hau guka ginya Rwai shopping center kana Rwai town ni rami, na kuma hau guthie Rwai town ni 15 minutes. Rami. Koguo ri the difference between Nairobi County na Kiambu County ni ndagika ithatu kana ithano. Hau gatagati-inĩ 3 to 5 minutes. Gũkorwo ima Nairobi County ukaigira Kiambu County. Rĩu rĩ we tũrawĩriragĩria kũgũra Kiambu County, ũtũrawĩriragĩria gũikara Kiambu County, na ithuĩ tũrenda gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku na andũ maretwo Site Point Properties Limited. Not forgetting nĩ kũrakwo thoko nene mũno nĩ andũ megwĩtwo Kiambu County. Thoko nene mũno ĩno yarĩka ĩgũkorwo ĩhingũrĩte mĩeke mĩingĩ mũno makĩria ya biacara gũkũ. Tondũ andũ yothe na andũ mariuma nginya mũrimo ũrĩa ũngĩ wa Kamuru makoima kũndũ gwĩtagwo Kantafu makatũthũka nĩ nene mũno. Ngũci nĩ mwe ya thoko iria irakwo nĩ counties. Koguo rĩ no wega gũkiuga angĩkorwo biũ nĩ wenda gũikara kũndũ gũgwĩtwo Mwalimu Farm, nĩ wenda gũikara Kiambu County, nĩ wendaga nĩ wĩriragĩria gwaka kamũciĩ na nĩ ũrarigwo nĩ ho ngĩaka, nĩ wĩriragĩria gũikara handũ hakuhĩ na Nairobi, nĩ wĩriragĩria gũtahaga maĩ Nairobi ũgacoka gũikara Kiambu. Tondũ by the way Mwalimu Farm rĩ ũmenyera ũka Rwai supermarket harĩa Quickmart ũgacoka Kiambu. Rĩu Kiambu nĩ ndeka 15 hau. Nĩ tũrĩtawa mera kwĩna Greater Eastern Bypass. Greater Eastern Bypass. Rĩu tambo mahe cia Greater Eastern Bypass. Okay, Mwalimu Farm kwena for now tuthiũrũrũkaga nginya Rwai. Yes. No hena proposed barabara ĩkuma Kamaki's Corner. Kamaki's Corner niyo Eastern Bypass. Na ndiye nĩkĩ producer na ti ĩrathiĩ gĩfluctuataga mũtũrorere. Okay. Aya. Now barabara ĩyo yakwo ĩkuma Kamaki's Corner ĩthiĩ all the way nginya Garissa Road. It will be a link road. Okay. Itapita Mwalimu Farm, ipite Athi River, all the way to Garissa Road. Now, tutigokorwo tugithiũrũrũka. Guthie nginya Rwai Quickmart, because 80% of Mwalimu Farm ni tamakio. Okay. Now we'll be going direct from Kamaki's Corner all the way nginya Mwalimu Farm. It will be a very short distance. Kugura miyo moro na screen-inĩ nĩ ĩrĩa ya kũingĩra harĩa Rwai town harĩa Quickmart. No ĩraigua gĩtwo the Greater Eastern Bypass. The Greater Eastern Bypass. It will be a link road. Yes. Kona gathiĩ ekuma Kona Kamaki's Corner igerere Mwalimu Farm thĩinĩ ithi all the way to Garissa Road. Barabara ĩrĩa ya Go River. Okay. Na you remember Onio ĩragwo ĩkaimĩrĩra barabara ĩrĩa ya Thika. Exactly. It is that. Itapita katikati ya Mwalimu Farm. So yarĩka Mwalimu Farm broti kũu nĩ cigũshoot. Na ndũkariganĩrwo kũu guothe tũrakwĩra nĩ Kiambu County. Tondũ ona hau Go River ũgĩthiĩ matu no Kiambu County. Na Kiambu County nĩ nene andũ aitũ. County ĩyo nĩ nene mũno makĩria. So mũndũ ũreciria gwaka Mwalimu Farm, mũndũ ũreciria gwaka Ruiru, mũndũ ũreciria gwaka Kiambu, ngwĩciria nĩ twagũkinya kũrĩa ũrathiaga rĩu. Tondũ mũndũ wothe ũragũra kũrĩa Gĩtengera, ikara Gĩtengera nĩ kũndũ kũrakũra nĩ hinya mũno. Kũrĩa Juja Farm nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ ũragũra hau Go River naho nĩ handũ hakũrĩte mũno na Dillons na andũ na petrol station icio ci hau nĩ hakũrĩte mũno. No ta mũndũ ũragũra haha Mwalimu Farm. Tondũ one ndikana producer nĩ onanĩtie thoko na nĩ njũĩ nĩ mũkũmĩona hau thoko ĩyo na nĩ mũkuona nginya andũ mararĩma indo thaka mũno. Kũu kwĩna arĩmi angĩ ũgwati, kwĩna andũ mararĩma nginya ngũkũ rĩu tiga irio. Ũrĩmi wa ngũkũ wa mahiũ. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno ũbatiĩ ku understand, gũkũ nĩ kũndũ kũraikarĩka, nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku na kuma haha gũthiĩ supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ just 15 minutes. Harĩa Rwai Quickmart supermarket na waraingĩra Rami pati ĩrĩa nene nĩ Rami. Broti ici tũrakwenderia ciĩna title deeds na nĩ cia size ya 50 by 100 na nĩcio ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Rosemary akwĩre bei yacio. Okay. Yes. For a 50 by 100 ũkĩrĩha na mĩeri 3 nĩyo cash payment
turendia milioni 1,190 no ukiriha na period kama na ngirigana rimwe atiga cine cirigana rimwe ria 90 ukiriha na 3 months niyo cash payment turarihia milioni 1,190 ukiriha na 6 months ukuriha milioni 1,240 difference of 50,000 na deposit ya bere ni 200,000 no gikorwo we na ngirigana thaisi no wikie na tukuhe a period of 1 week you clear the 100,000 all right adonga ireke inde mwire kuigithia gwicama no hindi ya waigithia handu ngirima kana wake kana handu ngita mucie waku tareke go example I have friends no igwa kuma rwa iguthie mugunda-ini yo ni ndeka 15 no I have friends maikaraga haria rwai na rwai akorwo nduiri kuri andu ingi muno marimite rwai ira twatigana ri andu ngari yakwa rambite gukwama muthuri rokire kundeithia hau aranjirire aikaraga na hau Airways utawara ringiria na hau oguo aranjira ati riu pinga bwera ina waja agira mahutia ngaku ndamurika urimaga ndikina ng'ombe nyingi muno ni iria kiritu ona kone toikaikaraga andu ngakireherwo kebuyu no riu ucio na ndanamakia muno ta muthuri ungi wa kayore twiriga kwaria nake twacerete nake handu Malindi akijira ndimucerera harwai tondu akite mugunda wa nuthu eka riu nuthu tikane nuthu eka kana 3/4 ena ng'ombe ena mburi ena ngũkũ cia broiler ena ngũkũ cia kienyeji ena ndomba kiria mburi cia ndomba iria kona njiro haha ndari kindu atarimite gwake wathie ni irio ni arimite koguo no wega ngwire gutiri kindu gicama na mundu enjoyaga togurite handu ngirima na handu ngitwa homestead yaku. It is very sweet. And now that this is Kiambu County, Roiro constituency, ward area jikaraga. Yako ni kindu ki ward area jikaraga tongora ward nene ni kubwa. Nene no Roiro constituency ni constituency nene Kenya. Itoke Kiambu County nene Kenya. Kugure mundu renda kugura haha buroti ya 50 by 100 turendia shiringi milioni 1 na ngirigana ria 90 190,000 1,190,000 urihe deposit ya magana meri na tondu iyo ni bei ya cash uraheo meri 3 ukororiketie kuriha ukotarikitie meri 3 tutihura mundu tutwara mundu borithi mundu ni yaragia kuiga baruthi woi rekeje kiatiriri nyongerea wiki igiri kana mweri umwe godarikia tutinge kunoha tondu ni turenda uteithike no korwo hihi we na we uraigwa cash ndungihota kwenda installment mundu installment tiramwitia ati mbeca nyingi no 50 rongerereka iguru tondu ni milioni 1 na 240 with a deposit of 200,000 icio ingi urihe na mieri 6 ni twanyita na mundu witu riu ri tereke ngwire undu umwe wona waigithia Kiambu County itonga iria igua igitwo itonga ng'u cia Kiambu ri kai we wiha tukamake tondu wagura mita wambire umenye Kiambu ri ti party nene ya Kiambu ngigura bei iyo ndakwira party iri ya Kiambu ngigura bei iyo no Juja Farm Mwalimu Farm na handu hetagwo Gorifa there is nowhere else ngigura bei iyo maybe probably witeithie na hau thiini handu hetagwo Maraba but guku ngiguothe thogora ndugutihutekaga koguo mundu witu akorwo ni urenda gwaka kamucie kega muno Mwalimu Farm kana gwaka kamucie kega Kenya I would tell you to choose Kiambu County Mwalimu Farm no kire kiangeria na Mwalimu Farm ni tondu Mwalimu Farm unyitanite ugo na Nairobi umenya mundu we Juja Farm na mundu we Gorifa Mario haraihu na Nairobi County no Mwalimu Farm guthie Nairobi County uhuthirite ndeka nyingi ni 5 guthie Nairobi County tondu uroima mugunda-ini ugathie 3 to 5 minutes ukaingira rami iria ri Nairobi County iria gutwara Rwai town nigetha na umenya Rwai gukurite muno kwina college nyingi muno Rwai kwina driving schools nyingi supermarket cia Naivas na Quickmart cie ku mafengi gwiciria fengirita itaingirite Rwai nini nginya sako ngoragwo itago United Winners Sacco ya PCA ya Umoja iri kuwina branch ku Rwai so yet no menye Rwai ni enyitithanitie a very serious hub
ya biashara area connected Kamuru ega connect Joska Mara Kantafu kundu to Komarok area yothe na ni kundu gukurite muno kwina ahuri biashara aige na ona ndina mwihoko ati in the next 3 to 5 years kundu guku kuretwo Mwalimu Farm gutiguko gukigweteka ona tigatu barabara yo yakwo yakwo and I don't think it will take even 5 years ikianza tu kutengenezwa hivi that place will appreciate. Very true. Niko no mahe directions ici ya wafici mundu gira ushara wafici nigetha na ni njoke ndimanengere namba cia thimu ni undu wa mundu renda gwitia mabutha ici na mundu wina kiuria kingi o giothe no riri haha. Okay, office cito cie Runda Mall. Runda Mall Kiambu County ukiumana Muthaiga ukuhituka kaya jicio cio the ciendagio makari. Runda Mall, it is in the last building ugithie na bypass. Tui hau Runda Mall, first wing A, first floor, room F56. No CEO wa kambuni ya Site Point Properties Limited. CEO wa Site Point Properties ni Rosemary na ni niyo yodiraria haha. Okay. Very good. Buroti ici nĩ cia size irĩkũ mũndũ gwĩtwo Rosemary na hihi ciĩna title deed na hihi mũndũ agũra nĩ agacoketio mbeca ingĩ cia title? Buroti ici nĩ 50 by 100 na ciĩna ready title deed. Warĩkia kũrĩha ũkũtũhe a period of 60 working days. No, it may take a shorter time. No twĩraga customer within 60 working days yauma mbere. That is better actually, for us. Actually, normally, title heanago mĩeri 3 iko naite cio nĩcio cia thirikari. Kũrĩ kambuni heanaga 60 days just to be sure. Yes. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ warĩkia kũrĩha we wike na nĩ tũrenda terĩ kana 3 mwetanĩre erĩ kana 3 nĩgetha cithie body hamwe. Koguo that's an estimate. Could be earlier than that. Exactly. But heanaga icio nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ sure. Tũtigakĩge gũgĩkũhĩtĩria. Na hatirĩ mbeca ingĩ ũgwĩtio. That amount is included on title deed. Yes. Rĩu ona heana ũndũ ũngĩ ndĩreciria mũndũ gwĩtwo Rosemary. Andũ aya tondũ project ĩno nĩyo ya mbere ya andũ megwĩtwo Site Point Properties Limited rĩ. Niĩ nĩ ndĩreciria nĩ tũbatiĩ kũmeciria. Nĩ tũbatiĩ kũmeciria. Tondu mundu wina wendi ndenda gutigithio kindu na ni ndireciria atiriri deposit githu tirametia ya meri exactly andu a mbere ya 5 mekuta deposit ya girigana exactly andu a mbere ya 5 mekuta deposit ya na riu ni nguriyo ni aria magurite na tondu wa feo yo imo muthiri mundu wothe uratwirorera na ni ekwenda kuingira kundu guku with 100,000 reke ngwire tugaga o turakwira gupanania pananjia ona mundu urenda ndabatara gutigwo theri tondu mundu ucio ni mundu wina wendi na ringi kanyamu karia na kore gatira na deposit hihi ire retio tondu ringi no kwena project kundu kungi ndarikia kuriha no kore na project kundu kungi ndarikia kuriha ni arora kuri ona Christmas ni enda kuiga cia thiguku ciana ni hindi ino maundu we ni maingi na ringi na kamwako karathie na tariu andu makite no ena kamwako karathie na mbere akoro ni uranyona haha 5 people aria mekuhura between now and next week tugacoka haria raini. We shall allow you to pay 100,000 as a deposit. Githedi yake munora wega. Yes. Riu ni no money blame. Confirmed and approved. Ni no money no menya ruda heana ofe osiwe haha undu atangata kumirega. Juga ni wakwirire. Waigwire ku. Kwa kigwa ngimeheana de wike. Hau ni hangi arehe thina. No ici tondu wi haha ni confirm andu 5 aria meguka inbox thaa ici ni tukumahe kindu gigwitwo ka ofa kauga handu ha deposit ya 200 no rute deposit ya shilingi 1,100. However, ona wera ruta deposit ya 200 you can pay 100 this week and 100 next week. Tutingi kuhura bara nene tondu already ni wingiririe maguru na mundu ureingiriria maguru ni mundu wina wendi. Tareke guhe namba cia thimu nigetha umenye uri ogwika thaa ici nigetha tuhike kaundu gaka. Namba yakwa ya thimu iri oguka inbox ni 0798 008 008 0798 008 008 kana ya mundu gwitwo Rosemary
0710 55 08 94. Once again 0710 55 08 94. All right. Ogwo niguo kuhana mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Mwalimu Farm ni kumwe gwa kuria a Kenya magurite na njira nene muno mageria. By the way, he kambuni njui ciendetie Mwalimu Farm. Kuma ria ndambiri kuigua kigweto. Na nini hindi yamenyire Mwalimu Farm? Nini njigua ekigwetwo. Nuni ndeciria ni kundu kuraihu kuona ingiguire mundu anja ati tuthie Mwalimu Farm ri. Nindakeragia ku avoid ndeto icio muno. Na nikio ndakuria atiri wanja wenda twendie Mwalimu Farm about undu wari. Ngimenya Mwalimu Farm no igumo oguo ri. Neriku. Yani kuma Ruai town is just 15 minutes wakinya Mwalimu Farm. I was surprised. Koguo nikondo wa muthenya ukoraga andu magiaka nyumba. That is it. Na by the way ono ngimenyera kurekanira muno we ndungire mwe kugura broti. Tatuiria muno. Ndare marekanira muno thutha matirarangana. Maragura kugura. Mundu wetwo Nina na Nina ugeitheka muno na kugeithia. Mera Florence Nyambura. Riu ri mundu gwitwo wa Ngoindo Ngorecho ndiratigite ukiingira Mwalimu Farm ndiramenya niki tukiraniire guturora no githimu-ini uguo ni ngugwetha tuima haha ni ubatie kuigira Mwalimu Farm ino ndi arorie Mwalimu Farm ndireyuria tiriri what is the difference between Mwalimu Farm and Ruai? Because there is no difference. There is no difference between Ruai town and Mwalimu Farm. Hadu hata ika 15 I'm even sure kuri ndo mathia maguru hau hau no thia maguru kuri ndo mathia maguru hau because rami kuiganani ni rami yo ngombe ni gathie kilomita 30 na mathai no si semana gicigera ire bara yo cithie to kwa cithirikuota haria kumerania haria so no wega ringi ona no wega no cere umenye Mwalimu Farm kuri eri na kia bata muno makiria you can even google thini wa Google Earth wone haria Mwalimu Farm iri na korwo kwa hoteka ugie na toto twiri korwo kwa hoteka korwo ni ndirorio ingikwira ugure twiri korwo ni ndirorio ingikwira woe tu tondu undu mwe njui na tiri wothe wi Gikuyu-ini go shoot na ihenya and especially Kiambu County ni undu wa gukorwo nyitanite na Nairobi no na ka distance ga 15 minutes within shortest period of time ndukamenya uria Ruai kanyitana. I think also the more we go the more your barabara inakuwa shorter. That is it. By the way rathi ugukarigwa hiki no ndakinya na ndirakwira undu umwe nona handu ha hegwitwo Ruai town na Mwalimu Farm ndukamenya hakinyitana one day one time ugakora andu makire hagiri hanyitanite tondu hena ino na actually tareke inde mwiri tondu Mwalimu Farm menya hatire na petrol na kundu kuni kuri movement ine na muno makiria ona no uke na wike ka petrol station ya you never know koguo no wega ku explore at least wigire kanyamu ngitaga ku thini wa Mwalimu Farm kundu kundu gwikira bacon na ni kuirige na ni guteme mabara. On our project ni tuirigate with a very beautiful gate na kwena bacons for the 4 corner plots so the sequel bacons na kwena access road gatagati obroti mundu ni akwa access broti yake na farafareo na tu just right opposite hoteli yo upcoming hoteli yo ya Matege kuona ndungiura ungikinya hau mwisho wa rami uge wathi ha Matege ukuona project yetu o hau anike producer tatu onagia Matege kezuro le todriri na site visit onagia Matege mundu ni ndegicio muri by the way no githuwa mundu arithio muri ujiga ha Matege agukuigo hau ukuona our project called Amani Gardens Phase 1 bas kama ta githuwe nyamu no airport it's an upcoming hotel hado hakire na ndege ici ni ndege cigana ni nyaka ni ithano ndege ithano hakire hado ngithio no cio na kioneki ni arona Mwalimu Farm uria kurathi gutire na hoteli no ne mandu ari othe tuthia ku ri gutaiko hado ha kuria tuthiaga nginya Ruai ruthi ni ngurekeire na undekeire no kandekia
Nina odekeire no kandekia basi ndugetige kundekia ndiakire ni odekeire ndugetige kundekia na ni wewe kwanja we ndikwaria muno riu mundu kwenda mafu ni okay inbox ya 0798008008 0798008008 kana 0710550894 tuhurira namba icio kana utwandikire inbox tuguikiria mafu na toro uguo ona no gakwaria na CEO hurira CEO muteretange atumia ya ingi hahari ni ma investor na ya igirona atumia me haha niyo ma investor guko na njira nene muno makeria na niyo magurite most of the properties iria nyendetie na tono ne njui ingi haha andu ta Nina riu wi dota wi thia dota koguo Nina please make sure no agura buroti imwe in support of your daughter ito no egatuki encourage na investors ya maroka ageni it is very okay. Pastor Beth Kefas ni ufati kujariria to ni urafatara kanya muguku na nona kwaza umuthiri ndamwaririria handu ha deposit ya maya andu achio marute deposit ya igana handu ha meri. So Pastor Beth Kefas tungatari magithetie muno thutha uyu Okay, Amani Gardens. That is it. A project by the way to Amani Gardens. Diwe kire gatumire to Amani Gardens to ni ndakoria iheritwa. Ndecino ko hieta ni ona ni no ngikora yetitwo before to na nite. Kogwari. Is a place goko ni kundu wa gurari. Kithayo kiho. Githau kia meciria. Koguo akoro ni ukwenda mafu twaririe tha ici. Na nigetha tufangane wigwatire kanyamu kuria Mwalimu Farm turi kanire wega ati guku ni Kiambu County na ni muromo-ini wa Nairobi County na Mwalimu Farm Roiro constituency Gatong'ora ward na andu ingi makuita Roiro East tone gukire Roiro South West na North koguo no wega ukimenye uguo tukurikiria hau ataiko hena ndu cio ekwenda kuongerera site visit. Site visit ni o muthenya ona mungioka amwe moke tha 2 age tha 5 age tha 8 tukumatwara every day ni hakuhe tara tha ihindorio ve kuringana na wendi waku ona ngiuga njeterera ine ndiroka tha 10 tugugweterera ona ngitwira ndihaka makis ngiria nyama ngira iho tuguka ona tukuwe na tukuguthukia site visit ni o muthenya na ni free of charge. All right, very good. Tukurekeria hau na nguririkanie gutire kindu kiega ta kwigira gatiri Kiambu County itondu reke ngwire ti andu aingi ona nie ti andu aingi mena tiri Kiambu County rari kande na tuburoti tuigana ndira kwa Juja Kamakis diagete rari kande Kiambu County bade ni andu igana ha mena buroti Kiambu County toya imoko iguru ni igana mena buroti Kiambu County sio wengi onataru girio na Muranga mundu gukwira riu tiga kuri andu tuimite ri tutanathie Nyandarua ri sio wengi rea mugo ikamituke tuiga turendia milioni 1 na ngiri 190 ucio ni mundu wa cash kwa mieri 3 milioni 1 na ngiri 240 mundu wa installment kwa mieri 6 deposit turetia 200 no hena andu 5 mekugwira ndametia deposit ya 100 nigetha marangithie kuguru mambiririe gathabari na njikaga uguo ni tondu ni njui he mundu koragwo na wendi no ringi deposit ya turendia meriri ekona mubaru guthire mugudu ndingire mu ni kuriha no ndarora muhuko wakwa no hotire kuneana deposit ya 100 sasa gukugiria niki just go ahead igire 100 riu ambiririe thamari mundu gwitwolea mugo na kina Sifira Blessing na ari angi tuanze safari who knows eda kithimba who knows twambiririe thabari kahora tutirithanie kahora ukore uguo tari itheru no arikia kuriha na niwe gwatira kanyamu thiine wa Mwalimu Farm Kiambu County. God bless you so much na bashia thimu jokera ringi tukihera mitambo-ini 0710550894
0710 55 08 94 kana yakwa 0798 008 008. Icio namba igiri no twaririe ne yakwa na CEO na tuheanite icio nigetha gutire mundu ungemiss. Tutiraheana ya wabici turenda kudiru nawe direct nigetha kiuria giothe ungikona kio ndukae kugererio kona-ini. Abana kona toigane the Greater Eastern Bypass irako akona gakage ndukende. So God bless you so much. Bye bye. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ukawigurire o riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Faruthi kugerera 0798 008 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo. Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.